Twacokeria ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, na ĩno nĩ tabarĩra ya Rĩkĩra. Tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra twĩna Wangeci wa Kariũki o rũcinĩ o rũcinĩ, kuma rĩrĩa riũa rĩrathire nginyagia rĩrĩa ime rĩrĩitĩka. Rĩu nĩ ithaa rĩa 3:30. Twĩ haha twĩna Bwana Mwathi, twĩna PMG na twĩna Bwana Eric, nĩo tũraranĩrĩria nao rũcinĩ rũrũ. Tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo KCPE ĩgũkorwo ĩkĩanjĩrĩria. No kuga KCPE ĩranjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no nginya tũrore naguo bũrũri ũrorete nakuo, nĩ tondũ ĩyo nĩ future itũ tũraria ũhoro wayo, na no nginya ĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩrwo mũno. Ũngĩranotire ira mood ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa araragia kũrĩa mwena wa Bomas, nĩ arakorirwo akinya harĩa araria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũhoro wĩgiĩ KCPE, na arauga ĩyo gĩkĩ gĩthura gĩkĩ kĩgeranio gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i onake waigua akĩaria, ũkaigua hena passion nene mũno, ũkaigua hena wendi mũnene mũno wa gũkorwo tũkĩenda ciana citũ cikorwo cigĩthoma na cigĩka maũndũ na mategũkorwo magĩthumbũrwo hakiri mũno mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ ithurano ici kana ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano na maũndũ ma siasa. He point uma nayo, Mwathi? Point ĩrĩa nyuma nayo rĩ, nĩ tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo rĩ, nĩ twaragia tũkĩ na theory nyingĩ mũno, theory ĩ maũndũ ma gwĩcirĩria, tũkariganĩrwo the real issue. The real issue nĩ gũtuĩka atĩ mĩaka 4 mĩthiru rĩ, ciana 980,000 nĩ ciekire KCPE. Mwaka ũyũ rĩ, ndiririkana namba exactly, no matigĩte 500,000 arĩa magwĩka form 4. Koguo in 4 years ciana 400,000 cia they went through the cracks. Na gĩthomo gĩa standard 8 gĩtingĩhota gũtũhotithia, ĩ tondũ universal basic education ĩthiraga form 4, na nĩkĩo naona village polytechnic tene he hĩndĩ ithuĩ ndĩa twathomaga nĩ kwarĩ nĩ twekaga kĩgerio form 2. Form 2 nĩ ũngĩoimĩrire, nĩ ũngĩoimĩrĩirie ũthiĩ ũgeke Carpentry. Accountant, carpentry or whatever. No rĩu nĩ mũndũ wa gũkinya nginya form 4 nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ maũndũ macio. Koguo hena, for me, nĩ kwanjia gwĩciria on a very serious note, gũtarĩ gwĩka siasa, gũtarĩ gwĩtua atĩ nĩ tũreka maũndũ, twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo 40% ya andũ arĩa mareka class 8 rĩ, tũtiramona form 4 rĩ, mekũ? What are they doing? Tondũ nĩ wega kuga kwĩna village polytechnics, we nani nĩ tũĩ village polytechnics ciathirire. They are very very few, na nĩ twarĩtie maita maingĩ atĩ there is a need for them kwanjia gwĩka atĩa, kwanjia gwakwo rĩngĩ, nĩgetha ciana ici itige gũkorwo nĩ kĩrĩa ona kwahota gũkorwo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũingĩ mũno wa gũkorwo na imwana nyingĩ gũkorwo cikĩoneka cia gũthiĩ gwĩka maũndũ ma tũrona mawa ma kwananga indo cia andũ na kũrũa na kũrũgama bara, no korwo icangĩirwo mũno nĩ andũ acio hihi matahotire gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere na gĩthomo, nĩgetha meke atĩ na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, mathiĩte na mbere nĩ ũndũ wa gĩthomo. There is no question about that. Nditigaga kũgweta bũrũri wĩtagwo Singapore, tondũ Lee Kuan Yew ũndũ mũigire andũ a Singapore no mwaka mathome na atuĩka prime minister 1965, 1960, kuma 1966 nĩ atũmire andũ aingĩ mũno ake thĩ cia nja makiuga nĩ magũ mbeca, scholarships, UK, America na whatever, na mathiĩ mathomera specific item nĩgetha moke mũciĩ meke atĩa, mathomithie the same thing. Na makona na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte eke ũguo rĩ, nĩ tondũ we athomeire Ngeretha in the 50s na akona the effect ya gĩthomo, ona andũ kwandũka hakiri meciria-inĩ mao, magakorwo magĩciria maũndũ maingĩ. Nĩ tarĩu ũgakora andũ matireterera mũndũ amonie gwa gũthiĩ already, tondũ nĩ ũndũ wa gĩthomo gwaku nĩ ũramenya kũrĩa ũgũthiĩ. Na hau nĩho bũrũri twagĩrĩirwo gwĩcirithia mũno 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 mũno. Meciria nĩ mega, no no mwaka tũcarie njĩra ya kũ fast track ũhoro ũcio, nĩgetha maũndũ macio, wa mbere tũgwĩka atĩa nĩgetha ciana ciothe iga transit to secondary school. Ũcio ti ũndũ tũngĩeterera rũciũ, no twagĩrĩirwo gwĩciria ũmũthĩ. Kwĩna classes nyingĩ mũno cia primary school. Gũtirĩ ng'ano icio cia tene cia kuga atĩ secondary no mwaka mũndũ oime haha athiĩ harĩa is not, is unnecessary, completely unnecessary. Mũndũ athome class 8 na form 1 in the next room, there's nothing wrong. Na ũkona arimũ acio a secondary, nĩgetha twanjie gũtũmĩra facility ona iria ci primary, twanjie gwĩciria mũno. Boarding school nĩ iratuĩka cia goro mũno, twatete ku expand day schools. O primary ĩkorwo na irathi cia kuongerera, nĩgetha ciana ici 400,000 rĩ. Tugaciona haria mũico-inĩ. In the next 4 years hi tukorwo tugakorwo tugika class 8, sorry, rĩu tũreka andũ 1,063,000 mwaka ũyũ. Hĩndĩ ĩyo tuone mĩaka ĩna ĩgũka rĩ, at least 900 makĩrĩkia secondary school. Ũguo nĩguo bũrũri ũngĩthiĩ na mbere, otherwise we are just giving stories. Ũngĩrora andũ arĩa atongu, andũ amwe atongu mũno kĩrĩa thĩ ĩno ĩ, ũrore mũndũ ta Richard Branson. Branson. Branson gũtuĩkaga atĩ akoragwo e dyslexic, atĩ ndahotaga kũnyita maũndũ raithi ona athoma. Wakinyire handũ nginya arutirwo cukuru, akĩambĩrĩria rĩu gwĩka atĩ gũbundithĩrio mũciĩ, nĩ tondũ speed yake ya gũthoma ndiarĩ ta andũ acio angĩ. Na kaũndũ kau nĩ gakoragwo nginya gũkũ Kenya, o bũrũri o bũrũri wĩ maũndũ maguo, na ũhoro ũcio wa dyslexia ĩkoragwo mabũrũri mothe. Ũngĩrora mũndũ ta Winston Churchill, gwatuĩkire erirwo nĩ mwarimũ wake, weke ũtangĩenda ũndũ ũngĩ wa gwĩka na ndũ gĩthomo ĩ nĩ waremwo na ndũgatuĩka kĩndũ. No acokire gũka agĩthoma o kahora, agĩtuĩka prime minister wa Britain. Koguo ũrĩa tũbataire gwĩka gĩthomo-inĩ, system itũ ya gĩthomo nĩ rĩrĩ, kũrora ũrĩa tũngĩhota kũ integrate skills cia mũndũ na gĩthomo kĩrĩa ara receive. Gũtuĩkage atĩ okorwo ndũrĩ strong mũno na mathabu ĩ, wĩ strong na kĩndũ kĩngĩ. Mathabu nĩ magũtũma ũgwe atĩ ndũkahota gũthiĩ na mbere na kĩrĩa na secondary, ũhĩtũkĩte maũndũ macio mangĩ mothe. Na nĩguo rĩu curriculum ĩno njerũ ĩroka gwĩka exactly that. Gũka kuga atĩ tũtikũrora o marks cia mũndũ, tũkũrora strengths cia mũndũ, skills cia mũndũ. Akoragwo rĩu ti numbers, rĩu nĩ process rĩu tũraingĩra. Rĩu nĩ process tũraingĩra. Nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa othe mareka tuge kĩgeranio kĩa primary school makahota gũ transit na gũthiĩ go transition na magathiĩ into secondary school na magathiĩ nginya college na university. Nĩ tondũ o mũndũ o mũndũ ena kĩheo gĩake gĩtabataire kũũrĩra nĩ tondũ wa subject ĩmwe kana igĩrĩ. PMG. Thank you bro, na thank you nĩ ũndũ wa debate ĩno, onokorwo nĩ gũkorwo short. Mũndũ wothe wĩtagwo mũtongoria thĩinĩ wa Kenya, MCA kae mũtongoria wa kanitha, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgĩa guoya January gwakwo kũhiana atĩa, CPE yeka atĩa yekwo, KCPE yekwo, ũra release mwana into the society tondũ mũndũ ũcio nĩ wa 14 years, wamũ release thĩinĩ wa kĩ wa society. Niĩ personally njiguaga guoya tondũ no mũhaka wambĩrĩrie kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũtangĩhota kuona mbeca cia gũthiĩ kĩ secondary school, na nĩ ahĩtũkĩte tu nĩ mũciari ũikarĩte ũguo atoĩ egwĩka atĩa January. Na nĩkĩo ũhoro wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Uhuru Ruto thirikari atĩ at this time nĩ gũgũkinya stage mũciari age guoya wole ũkahiana kĩ January for the first time in the history of the republic. Kĩũria kĩrĩa tũroria na mwathi na kĩrĩa very important rĩ, how well is this program ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩgũtuĩka implemented? There is now 25 billion cia gwĩka ũguo. I want to believe 25 billion ciongererwo nĩ ũndũ wa arimũ. I want also to believe 25 billion ciongererwo nĩ ũndũ wa infrastructure. Andũ na kũrĩa gĩcagi, atongoria kanitha na atongoria mathukuru na kĩrĩ, ta gwitũ Gatũndũ primary school kũrĩa ndathomeire rĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa PCA, nĩ kũrĩ kanitha wa Catholic, nĩ kũrĩ kanitha wa Independent, just within a radius of handũ hakuhĩ mũno haha na haha. Koguo rĩ, nĩ ũgũkinya handũ kwĩrwo atĩ kanitha icio ihũthagĩrwo Sunday, ciambĩrĩrwo kũhũthĩrwo ta thukuru. Andũ magathomera kanitha icio gĩthomo, Sunday gũgathiĩ kĩ kũgocwo Ngai. Tondũ opportunity ĩno rĩ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩterwo ũguo, nĩ tondũ focus on the drug addiction, o focus on early pregnancy. Why would nĩkĩ airĩtu acio na anake acio moima rĩ, what next? You talking about thagari, ũraria ũhoro wa gangs na kĩ build at that particular level. Ũreciria mwana ũcio rĩ egũcoka eke atĩa? That's why this subject becomes subject. I want to also advance his argument. Ũhoro ũcio wa ku-identify talent rĩ, ndũkaga thĩinĩ wa primary, ũkaga thĩinĩ wa secondary school. Thĩinĩ wa secondary school nĩguo kũmenya ũyũ no ahote mathabu, Ũyũ no atuĩke accountant, ũyũ no atuĩke ndereba mwega. Talent identification yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo thukuru, na system ya gĩthomo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia, ĩtige kũ focus on ũrĩa ngugĩte ya Puritan system ya gĩthomo, kana gĩthomo kĩrĩa very pure kĩambagĩrĩria mũndũ atĩ ena A, kuma A nĩ athiĩ Alliance, kuma Alliance nĩ athiĩ University ya Nairobi, kuma hau nĩ anyita first class honors, kuma hau nĩ agĩa na PhD. Ĩyo Puritan education nĩyo ĩkoragwo British na ĩgakorwo thĩinĩ wa France, matirĩ macenjia, na nĩyo ĩtagwo kinya form 6 waima form ũguo ũguo ũguo. No rĩu rĩ, nĩ twadaptire American system ya 844. Process yarĩ ya ku identify talent, no in the process rĩu ningĩ nĩ kũmĩcenjia. Tũreka atĩa? Tũramĩcenjia. Yatuĩkire o ũguo Puritan, atĩ nĩ arahĩtũkĩ mwana wakwa, arahĩtũkĩte mũno, kinya gwakinya stage ya kũiyĩra mwana kĩgeranio nĩgetha onake nĩ arekire atĩa, no ndũrĩ talent yake wĩka atĩa wa developed. Tũgwĩka atĩa? Nĩ twambe tũhe opportunity ya gũkũria mwana ũcio kĩ meciria, ũcoke wambĩrĩrie ku identify kĩrĩa angĩka atĩa, angĩhota. Otherwise rĩu ti horo ndĩraroraga ateti na ngaigua kiugo kĩoigĩtwo nĩ Raila Amolo Odinga, akoiga ciana gĩthurano no kĩambe kĩrũgame, atĩ itingĩkua. Ũhoro wa ma nĩ atĩ no cikue, tondũ nĩ wa cut short maica kĩ mao even for one week. Mwana ũcio akoragwo psychologically tuned atĩ ndathiĩ rĩu kũ set na gwĩka foundation ya maica makwa. Ciana ici 500,000 rĩ, foundation ya maica mao rĩ, yathire rĩ? Ũngĩthiĩ gĩcagi nĩguo ũngĩmenya ũrĩa tũroiga. Andũ arĩa megũkorwo maikĩtio rĩu gĩathĩ nĩ aigana matangĩhota gũthiĩ thukuru, matangĩaga mbeca, mangĩaga mbeca no outrent ĩno rĩ, nĩ tũkũmĩtera thĩ. Tũgũteithia Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩa? No gũke instructions, CDF funds ĩrĩa yothe ĩkũheanwo mwaka ũyũ ndĩgeke ũndũ ũngĩ. Gwitũ Kandara gũkaga over 100 million shillings. Nĩ irathi cigana cingĩakwo? Wanyita? Thukuru ithano, ĩmwe haha ũguo rĩ, no gwakwo secondary ĩmwe, you know? Mbeca ici cingĩkinya atĩ gwĩheanwo instruction, gũtirĩ ndururu ĩngĩ ona ĩmwe ya CDF ĩkũhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ. Uwezo Fund na icio ingĩ fund ciothe cituĩke channeled, cituĩke suspended, youth fund na kĩcio nĩ ituĩke suspended, ciambe cirehe nĩgetha opportunity ĩno rĩ ya kwaga ya gũteaga ciana 500. It is 500,000 children every year. O mwaka o mwaka. In 5 years it is 2.5, yeah. Mĩaka 10 wĩna andũ mirioni 5. Yes. Mwathi, reke njũrie atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno ya ĩgiĩ gĩthomo. Tũraingĩrire system njerũ. 2663 nĩ hĩndĩ ĩrekwo trial. Trial, ĩĩ. Ĩĩ. Na no tũrathiĩ tũkĩ-evolvaga maũndũ ũrĩa twĩkaga, tũkona andũ nĩ maratiga gwĩkĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ mwana wakwa nĩ namba ĩmwe, mwana wakwa aranyita A, mwana wakwa nĩ egũthiĩ secondary, nĩ egũthiĩ Alliance kana nĩ egũthiĩ thukuru iria ingĩ national. Nĩ ũkuona ta aciari mũno mũno icagi-inĩ, ta kũrĩa gwitũ Karatina, nĩ ũkuona ta aciari mathathaũkĩirwo kana makoretwo manyitĩte ũndũ ũcio na njĩra ndikĩru ũũ atĩ o nĩ maretĩkĩra kũ evolve na gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, to nginya mwana anyite A nĩgetha atuĩke atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, nĩ atuĩka successful? Kana nĩ twagĩrĩire kwanjĩrĩria onayo tũmĩkĩre civic education? Nĩ kwenda gũkũ civic A education lot, a major. lot, tondũ unfortunately maica-inĩ maitũ rĩ, he ũndũ wokire wa macindano. Ta rĩu ngĩruta wĩra wakwa na ngĩka maũndũ makwa, ndiĩka maũndũ makwa kũringana na ũrĩa ndĩroria Mwathani njĩra yakwa nĩ ĩrĩkũ, my purpose in life, nĩgetha menye kĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka, tondũ ũngĩka kĩrĩa Ngai agwathire gwaka gwĩka, ndũngĩaga gwĩka atĩ gũ succeed. No rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, tũroraga PMG. PMG nona ũrĩa ehumbĩte wega ũmũthĩ, rũciũ ũkanyona na niĩ gathuti ta gaka. Na ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ĩkĩre pink, ena gĩtũmi, no tondũ nĩ ndona nĩ ahana wega rĩ, nganjia gũcaria kũrĩa ekĩte atĩa, agũrĩte, which means maica-inĩ nĩ tũracindana mũno. Wagũra ngari, jirani makũrora makona anga Wona wagũra nena nene ũkoneka nĩ ũgetwo wĩ mũici kana devil worshiper. Na hau nĩho ima thĩna. Tũtwanjia gũcindana na ithuĩ maica-inĩ maitũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Ona ciana citũ nĩ twenda twĩka atĩa gũcindana tondũ mũikarĩte hamwe gĩathĩ-inĩ rĩ nĩenda kuga no mũthiora wakwa arathire allowance. Andũ othe magagĩkũrora makaigua we nĩ tarĩ we ũrathire. So nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na civic education andũ manjie gwĩciria atĩ o ithuĩ o mwana nĩ arĩ iheo ciake. Kwĩ basic education nginya form 4 mwana wothe no mũhaka agerere ho. No after that na mĩaka-inĩ o yothe na njuge PMG mwana talent yagĩrĩirwo kuoneka secondary schools. Talent yagĩrĩirwo kuoneka mwana ena mĩeri 3 from the youngest possible age ĩrĩa ciana iratuĩka mobile. Gwĩ ciana cianjirie mũndũ ta Michael Jackson amenye nĩ mũini ena 5 years. How many? 5 years. Na ine for 45 years ya maisha make. Reke twarĩrĩrie mũndũ wa recent mũndũ wĩna mĩaka 19 thaa ici ndangĩmenya Michael Jackson no. Ugo ũhoro wa Justin Bieber. Justin Bieber arĩ na mĩaka 3. Mĩaka 3. Hĩndĩ ĩrĩa anjirie kũina no we ndũngĩmenya Justin Bieber no. Thiĩ na mbere. Nĩ njũĩ tondũ ciana ciakwa nĩ nyonagia kĩbindi gĩtagwo atĩrĩrĩ gĩtagwo America Has Talent or British Has Talent. America's Got Talent. Got Talent. Na kĩbindi kĩu nĩkĩonanagia ciana ona kana ka mĩaka 4 he mũthenya ũmwe kana ka mĩaka 4 karaina ta Whitney Houston na kũrĩ gũkwenda gwĩtĩka niĩ ngenda gũtuĩka ta Whitney Houston. Kũu nĩ kuonania mwana from whatever age nĩ tũkwenda twanjie gwĩka atĩa kũ identify. Kũ identify talent ĩyo rĩ ndĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ against gũthiĩ na gĩthomo. Nĩ talent ĩyo ĩ identify na mwana athiĩ nginya form 4 nĩgetha akorwo na very basic education. Hau nĩho ngerekano ĩrĩ that no mũhaka twanjie gwĩka atĩa gwĩkĩrĩra maũndũ macio hinya mũno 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 na tũtige gwĩka atĩ kũhana ta ostrich cigaga mũtwe twĩna thĩna wa gĩthomo. Na mathĩna maitũ reke ngũririkanie tũkĩrũĩra wĩyathi a Kenyatta makĩrũĩra wĩyathi rĩ mũthee Jomo Kenyatta rĩ marũagĩra maita maũndũ maigana 5. Ũrimũ nĩkĩo gĩthomo kũ tũrarĩrĩria nginya rĩu 53 years after koguo nĩ tũfailĩte as a nation. Tũtikanjie kuga atĩ nĩ tũthiĩte na mbere my brother we have failed. Tũraria ũhoro wa gĩthomo 53 years after. Singapore marĩ thutha witũ 1965 me gĩthomo-inĩ me kĩndũ mataita 15 ahead of us. Like, we are very literate tondũ 70% of ithuĩ actually we are one of the most literate countries in Africa. No, we are educated illiterates. Ũgima wa mwĩrĩ tũtirĩ tũraka thibitarĩ. Irio food safety tũrĩ ona thĩna na nĩ njarĩtie maita maingĩ mũno ũhoro wa roof of our heads. Kĩrĩa he bata rĩu twanjie kuga atĩ tũcoke na thutha tũrie atĩrĩrĩ tondũ maũndũ maya 5 tũtirĩ twarĩkania namo rĩ nĩ tũkwenda kwanjia mangĩ kana tũkwenda twambe tũcokere macio nĩgetha makorwo meko. Unfortunately icio nĩ very basic. Ũngĩrora nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Maslow hierarchy of needs tũrĩ o harĩa bottom. Ĩya irio na kwĩhumba na whatever hau at the bottom. Na nĩ tũkwenda ta bũrũri twanjie gwĩciria ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkumĩra hau. Aya. Twambe tũthiĩ na mbere na kũwish andũ arĩa mothe magũkorwo na tondũ nĩndĩramenya hatirĩ mwana ũreka KCSE thaa ici ũratwĩrorera rĩ aciari arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rũrũ rĩ tũmere nĩ twendera ciana cianyu ciothe ũhotani thĩinĩ wa kĩgeranio kĩrĩa megwĩka na twenda kũmũhoya mũno mwĩ ta mũciari atĩ tũtige mũno gũtinda tũkĩrora A kana B kana atĩ mwana ahĩtũkĩte gũthiĩ atĩa nĩ tũrore ũguo atongoria aya me haha rũcinĩ rũrũ marauga twanjie kũrora iheo cia mwana nĩ tondũ kĩheo gĩaku hatirĩ mũndũ ũngĩgũtunya ũrĩa tugaga nobody can tunya you. Nĩgetha bũrũri ũyũ tũkorwo tũkĩũtwarithia na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũingĩre rĩu maũndũ megiĩ siasa na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira nĩ tũraiguire akĩanĩrĩrwo eta president mũthure gwa itĩna rĩa kerĩ rĩa mĩaka 5 thutha wa kũiyũkia kura milioni 7 na makĩria ya 400,000 kĩrĩa kĩrarĩ gĩcunjĩ kĩa 98 gĩa kura iria ciraikĩtio. Uhuru aranĩrĩirwo eta mũhotani ona thengia ya gũkorwo atĩ gĩthurano gĩtinakorwo gĩgĩtabanio thĩinĩ wa icigo 25 cia ũmbunge ũndũ ũrĩa IEBC yugĩte tondũ ũngĩrahotekire nĩ tondũ wa ũhagũki wa ũgitĩri no ona kũrĩ oro ũguo rĩ maumĩrĩra macio ma icigo icio matingĩragarũrire maumĩrĩra ma mũthia ma gĩthurano kĩa ũ president. Rĩu no gweterera thikũ 14 nĩguo mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩhĩtithio itĩna rĩa kerĩ wona akorwo gũtigũkorwo kwĩna cira ũrĩa ũkorwo wandĩkithĩtio ũkĩregana na ũhotani wake. And having been satisfied that the designate president-elect and deputy president-elect have met the threshold Gũitĩna rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩanĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa o-president thutha wa kũiyũkia ũhotani mbere ya ang'ethanĩri ake 7 gĩthurano-inĩ kĩu. President aiyũkĩtie kura 7,483,495 arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 98.26 harĩ igana mbere ya mũtongoria wa NASA Raila Odinga ũrĩa ũiyũkĩtie kura 73,228 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 0.96 harĩ igana. Ekuru Aukot wa Third Way Alliance auma wa gatatũ na kura 21,333 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 0.28 harĩ igana. Mohamed Abduba Dida wa Alliance for Real Change aiyũkia kura 14,107 arĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 0.19 harĩ igana. I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta and Mr. William Samoei Ruto as President-elect and Deputy President-elect, respectively. Maumĩrĩra maya nĩ kũringana na kura 7,616,217 iria iraikĩtio kũringana na IEBC na iria irũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 38.8 harĩ igana kĩa andũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura guothe bũrũri-inĩ. No na kũrĩ ũguo mũigana wa kura 37,713 nĩcio kura iria irathũkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie harĩ kura iria president araiyũkirie arĩ kura 916,466 irũmĩrĩirwo nĩ kaunti cia Nairobi, Nakuru, Murang'a hamwe na Meru. President anĩrĩirwo ta mũhotani ona thengia ya gĩthurano gĩkĩ kwaga gũcokerwo icigo-inĩ 25 cia ũmbunge na iria IEBC yugĩte ndĩngĩrahotire gũthiĩ na mbere gũtabania gĩthurano kĩu nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Further being satisfied that from the returns directed to be made on the election of the office of the President of the Republic of Kenya will not be affected by voting in areas against which the election was postponed, I hereby call the election. Na rĩu kumana na gũtirihwo gwa gĩthurano gĩkĩ gũkorwo arĩ gweterera nĩguo kuona mwerekero ũrĩa bũrũri ũkuoya, kuona mũndũ o wothe ũrĩ na mateta megiĩ gĩthurano gĩkĩ arĩ na thikũ 7 kwandĩkithia cira igoti-inĩ ikaru. Na angĩkorwo gũtirĩ cira ũkwandĩkithio kwa ihinda rĩu, president akehĩtithio thutha wa thikũ 14 nĩguo kwambĩrĩria itĩna rĩake rĩa kerĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra Wagunya. Ithurano citinekwo thĩinĩ wa constituency kana thĩinĩ wa icigo mbunge 25 thĩinĩ wa kaunti 4 na icio nĩ kaunti iria mũno mũno ciĩ kũrĩa mwena wa Nyanza na Western. Na kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, tondũ thĩinĩ wa katiba itũ yugĩte atĩ no nginya gĩthurano kĩa o-president gĩkorwo gĩkĩtwo thĩinĩ wa icigo mbunge 290 rĩ, gĩthurano kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩrarĩ legitimate, na tũrĩ oro hau rĩ thĩinĩ wa katiba ĩyo noyo yugĩte atĩrĩrĩ atĩ kũngĩkorwo IEBC nĩ ĩgũthiĩ ĩka mathabu mayo mathiĩ mone atĩ kura iria ciĩ kũrĩa kana kũndũ fulani nĩ kũrarema gũkorwo gũgĩkĩka gĩthurano nĩ tondũ wa itũmi ngũrani iria o megũkorwo marorete ũguo mone nĩ irahotomia ũtabania wa gĩthurano rĩ, no mathiĩ meke mathabu ma kura iria ciĩ kũu na mona citigũcenjia maumĩrĩra mauge atĩrĩrĩ ona nĩ sawa neke tũthiĩ ũguo tũrenda. Koguo rĩ mawatho macio merĩ rĩ he handũ marathiĩ ũguo hihi makanjia kũrĩana ũndũ atĩ ũũ no mahũthĩrwo ũru nĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo makĩgeria gũ challenge mũtongoria wa bũrũri na gũthurwo gwake. Tũkwenda kũigua meciria maku we na tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. O tũrĩ oro hau ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira nĩ araugire ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily ũthiĩ karatathi ka namba 6 Okiya Omtatah nĩ athiĩte igoti-inĩ gũkorwo agĩ challenge kana gũkorwo nĩ atwarĩte recent election law amendment. Nĩ ũkũririkana atĩ mbunge nĩ yathire ĩkĩhĩtũkia gũcenjia watho wa ithurano na ĩgĩtwarĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta Okiya Omtatah nĩ athiĩte igoti-inĩ gũkorwo agĩ challenge ũndũ ũcio. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nake akauga atĩrĩrĩ mũthenya wa ira atĩ thutha wake gũkorwo agĩtwarĩrwo watho ũcio nĩ mbunge ekĩre thaĩri ndakorirwo agĩcaina watho ũcio gũkorwo wĩ watho. Koguo rĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ o katiba kũrĩ o watho naguo ugĩte atĩrĩrĩ watho ũngĩtwarĩrwo president ena thikũ 14 angĩaga kũũcokia mbunge ũtuĩkaga automatically gũkorwo wĩ watho. Koguo rĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Ũndũ ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩdiscuss haha rũcinĩ rũrũ. Twambe tuoe thimũ itũ ya mbere. John Ebenezer. Nĩ John Ebenezer ngwĩciria. Hello. Kameme TV, hello. Hello. John Ebenezer, ũhoro wa rũcinĩ? Kina mtu mwa bũrũri. Ĩĩ. Ya kuigua wega mũno na mbere nyambe kũkongeze. Ĩĩ, ehe. Ĩĩ, tondũ ũmũthĩ nĩwe ũrĩte thuti njega mũno na ngaigua yakenia mũno. Thank you mũno John Ebenezer. Ĩĩ, na ũgeithie atongoria acio mwena wa kũu ũguo ĩ. Mũgeithĩkai. Twageithĩka. Ĩĩ. Ndĩrenda mageithia mũno tondũ nĩ andũ a bata mũno. Nĩ moka magatũhingũra meciria na gũtũhĩgia. Ĩĩ. Njũrie atĩrĩrĩ. Ehe. Ũngĩgathiĩ gĩtuĩke atĩ nĩ gwacokio cira riko rĩ. Ĩĩ. Gũtuĩke atĩ ũhotani wa Uhuru atĩ ningĩ nĩ warĩhwo rĩ. Cira ũcokio rĩa appeal rĩ. Gwĩka gwacoka gũthiĩ atĩa ningĩ? Kĩo nĩ kĩũria kĩega mũno John Ebenezer. Maraga ningĩ atuĩke ningĩ nĩ arega ũhoro ũyũ. Ĩĩ. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ rĩkorwo nĩ gũgacokerwo rĩngĩ kana gũgathiĩ atĩa ningĩ? Nĩ kĩũria kĩega mũno John Ebenezer. Reke ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ tũgũcokeria oro rĩu. Na wona mũtongoria wa bũrũri bwana Mbũrũ rĩ. Ĩĩ, nĩ tũrona na ithaa rĩu rĩngĩ. Ĩĩ, no mũhe Ngai ibatiĩ harĩ bai. Aya, sawa sawa, nĩ ngatho mũno geithia andũ a Naikuru na ũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana. Ndiũĩ kana tũna thimũ ĩngĩ, tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndũng'wa Mbũrũ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ona hanini malaika, ũhoro wa rũcinĩ. Ti mũru ĩ. Nyambe ngũcokerie ngatho tondũ nĩ mwarutire wĩra na njĩra ya kĩhinyio, wĩra wa gũkua andũ na boda boda. Tiyo tiyo ndamakuire cio mũthenya tũndamera nĩ kumĩra kumĩra. Nĩguo nĩguo, asante sana. Nĩ ũrakĩonire mũthenya wa ira nĩ tũrakĩnengerirwo ũhotani. Ĩĩ ĩĩ, ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ĩĩ. Na nĩ kũgerera mahoya. Nĩguo nĩguo, nĩ ngatho mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Ngĩthiĩ ageni atĩ itũ ĩ. Twageithĩka. Twageithĩka. Ĩĩ, na mbere mbere nyambe nyendithĩrie kĩgeranio kĩega cukuru ĩ haha wĩtagwo Ngea ĩ. Ngea Primary School, tondũ kũrĩa ndagĩthomeire. Ĩĩ. Ĩĩ, nyendithĩrie graduate othe kĩgeranio kĩega. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, Ndũng'wa Bũrũri ũmũthĩ ndimana maingĩ ma gũkĩaria ĩ. Ehe. O tiga gũcokeria Kenya ngatho nĩ kwĩyumĩria na gũthura mũtongoria wa bũrũri. Ĩĩ, thengiũ mũno. Nĩ ngatho mũno malaika, geithia mũno andũ a kũrĩa mwena wa kĩrĩa, mwena wa Maĩ Mahiũ nĩguo ngwendaga kuga Naivasha, no nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Thengiũ. Asante sana. Reke tũthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Msanii. Hello my brother. Kũhana atĩa sa? Gũtirĩ na ũru Ndũng'wa Mbũrũ. Ĩĩ, ona ithuĩ gũkũ twĩ na thayũ mũno. Maĩ Mahiũ no gĩkeno kĩingĩ biũ biũ, andũ mararĩte makĩrũhia gũkũ nĩ ũndũ wa gũcerehekea ũhotani wa ira. Nĩguo nĩguo. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ndũng'wa Mbũrũ. Yes sir. Nĩũkwĩtĩkĩria nyambe ndutĩre atongoria ngũbia rũcinĩ ruo mũthĩ onokorwo ndirĩ nayo Ndũng'wa Mbũrũ, tondũ rĩu maũndũ nĩ makĩagĩrĩte o gũkĩagĩra. Ĩĩ, mĩeri 6 ndũrĩ ũragũra ngũbia, nĩ tũgũkũgũrĩra ngũbia 3 rĩu. Ĩĩ, Ndũng'wa Mbũrũ nĩ ndĩramenya rĩu maũndũ no nginya magĩre nginya tũgĩte na president nĩ ngũgĩa na God papa. Nĩguo. No nginya. Ĩĩ, nĩ ndarĩithia atongoria acio mũno mũno. Na nĩ ndakena tondũ nĩ maratũteithĩrĩria kũmenya harĩa tũrakorwo rĩngĩ twĩna nganja. Ĩĩ. Na nyambe ndĩmere ithuĩ nĩ tũracokia ngatho na ngacokeria andũ a Maĩ Mahiũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa maumĩrire, tondũ nĩ twarĩ na guoya no Maĩ Mahiũ nĩ maumĩrire biũ na Naivasha yothe. Ĩĩ. Na tũgakena ona mĩena ĩrĩa ĩngĩ nĩ tuonire ta napu njega. Rĩu handũ harĩa ndĩna concern Ndũng'wa Mbũrũ rĩ. Ehe. Nĩ tondũ nĩ tũrakĩonire president nĩ ehĩtithio. Ehe. Na arauga nĩ ahete andũ kamweke mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ ekwenda gũtwara mbere atware. Tũkoria atĩrĩrĩ. Process ya kwĩhĩtithio no twende tũtarĩrio ĩgũtĩki kahinda kaigana atĩa, kana ningĩ ĩgũtĩki ta ũrĩa yarĩ ĩtĩki hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩnene. Kana rita rĩrĩ no nginya, kana rita rĩrĩ no ĩtengatengerio. Arabu handũ hangĩ tũkoragwo na nganja na Ndũng'wa Mbũrũ rĩ. Nĩ atĩ no wagĩrĩirwo nĩ kwĩhĩtithia president. Na mũndũ ũcio ũbatiĩ kwĩhĩtithia president kana no mũndũ ũmwe kana no akorwo na alternative. Twĩrwo kana no nginya president akĩhĩtithio gũkorwo na igongona inene ta rĩrĩ rĩkagwo Kasarani, kana na tau no tũkĩre ũguo tũigue nĩ ahĩtithĩrio State House na nĩ ambĩrĩria wĩra. Nĩgetha rĩngĩ hangĩkorwo hena andũ maratwĩhithia na tũtiramenya maigue president nĩ akĩneirwo rũhiũ. Otherwise nĩ tũrakena mũno. Na nĩ tũcoketie ngatho mũno tondũ ona andũ Mwamburu mahoya marĩa tũhoete nĩ tũramenya rĩu no Ngai tũracokeria ngatho tũkĩmwĩraga nĩ agĩrĩire hĩndĩ ciothe. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ngatho mũno Msanii nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Asante sana na andũ a Maĩ Mahiũ mageithĩke mũno. Asante sana. Geithia andũ a Maĩ Mahiũ na ũgĩe na mũthenya mwega. Na tuoe thimũ ya mũico. Ũcio we? Ndugu. Ĩ we ũcio? Ĩ ni ũcio. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Rũcinĩ rwaku nĩ rwega? Ngeithĩria atongoria acio me hau. Twageithĩka. Matongoretio nĩ Mwathi. Twageithĩka kabisa. Rĩu ni? Ĩ. Gũkũ Thika no thayũ. Ĩ nĩguo. Ithuĩ tũraiga no wĩra tu. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno andũ macokererie rĩu mawĩra-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndũng'ũ witũ. Nĩguo nĩguo. Rĩu nĩ tuonete maũndũ different by the way. Ĩ. Wa mbere nĩ ekwo kwĩ kamĩtĩ ĩno ya ABC. Nĩ ũgĩtangatha mũtongoria wa bũrũri. Wa kerĩ rĩ, ndũng'ũ hena kĩũria tũreyũria. Ũria. Na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno na Mwathi no nyende tu agĩthikĩrĩrie wega mũno. Nĩgetha njokerie. Ndĩrona mawakiri maingĩ ingĩmenya kũrĩa magĩthomagĩra. Ya mawatho. Ũgakĩona rĩu mũndũ atĩ aroka agacapwo akaiga ĩhĩ president angĩtangathwo kũndũ kũmwe gũtarĩ gũthurane gĩthurano kĩu no gĩcokerwo. Akorwo ũngĩ nake akiuga ĩhĩ gũtingĩthiĩ ũguo president atangathwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ. Ĩno. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Mũnyĩrĩ. Andũ aya nĩ gũtaũkwo matataũkagwo nĩ watho ĩ. Kana no ũrĩa meĩtaga wakiri matikorwo mathomeire watho ũrĩa kwagĩrĩire. Reke ngwĩre kĩrĩa methali ya Gĩthweri. Mwamba ngoma huvuta kwake. Mwamba ngoma huvuta kwake. Mũndũ mũndũ athomaga harĩa araigua hake mũteithĩrĩria. O harĩa aramũteithĩrĩria. Ĩni. Hello. Ĩ nĩ tũrakũigua Mũnyĩrĩ. Rĩu rĩ niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ. Ĩ. Angĩkorwo na mũndũ nĩ maĩ agĩkenagĩra o harĩa he hake rĩ. Ndagĩkenĩrĩra na ha ũcio ũngĩ tondũ rĩrĩ. Andũ aya matigĩtũringithirie ndũng'ũ tondũ ũrakora ũyũ araria ũũ nake aracapwo ũũ rĩu tũkarigwo rĩu nginya magatũhĩngĩca tũkarigwo atĩrĩrĩ nũ ũkĩmenyaga watho. Arabu then gacoka gakiuga atĩrĩrĩ ndũng'ũ witũ. Rita rĩrĩ twĩna namba nene ya mbunge. Watho ũcio nĩ ũrũngwo na president atige gũtinda aigĩtwo araigĩrwo kĩnene o thikũ igĩrĩ ndio arabicwo tũgathiĩ na wĩra maitũ na mbere. Nĩ ngatho mũno ũguo gũtingĩhotekeka Mũnyĩrĩ no nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithie mũno andũ a Thika. Asante sana nĩ thimũ ĩyo yaku. Reke twambe tũcoke harĩa Mbaranginyo ũrĩa ngũrĩtie ũhoro wĩgiĩ 25 ũhoro wĩgiĩ 25 constituencies iria citanakorwo cigĩtabania gĩthurano gĩkĩ. Watho haha rĩ tondũ hena ga statement ke haha mwendete kuga mũno bwana PMG, the law is very clear. No watho kweli nĩ ũkoragwo wĩ clear tondũ rĩu rĩ haha hena maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ no nginya gĩthurano gĩkwo thĩinĩ wa constituency 290. No thĩinĩ wa watho ũcio ũgakorwo kugĩtwo atĩrĩrĩ angĩkorwo IEBC nĩ gũthiĩ yone constituency citina nĩ kũrarema rĩ no mathiĩ na mbere na kwanĩrĩra gĩthurano. Koguo rĩ haha IEBC ũguo ĩrekire rĩ ĩ thĩinĩ wa watho Mwathi? Watho nĩ progressive na akorwo ĩ progressive nĩ kuonania ndũngĩoya ka section kamwe ũnyitĩrĩre na moko merĩ no makorore across. Nĩkĩo ndagĩkwĩra rĩu constitution ya America nĩ ya page nyinyi mũno. It's about 24 25 pages na for 300 years makoretwo na 33 amendments. Only 33 in 300 years. Kuo nĩ kuga nĩ amendment ikũmi per 100 years. So wakona constitution nĩ hakoragwo na watho ũrĩa ũndikũcoka ũka define ũrĩa kwagĩrĩirwo gũthiĩ. Na rĩu watho ũrĩa ũdefinĩte rĩ nĩ rĩu ũganjia gwĩciria nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkĩka. Na in Elections Act is very very clearly stated atĩ IEBC chairman ena power ya gũtangatha mũthenya ũngĩ wa gĩthurano kĩngĩaga gwĩkĩka. One, nĩ ũndũ wa ngũĩ, Wa kerĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matangĩhoteka gwĩka atĩa, kũgirĩka, ta rĩu tuge mbura, gũkorwo mbura kana maũndũ we nĩ maũndũ marĩa acts of God marĩa matangĩhota kũgirĩka, ina violence, na no atangathe mũthenya ũngĩ wa gwĩka atĩa, wa gũtangatha. Ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ, kĩngĩrema nĩ ũndũ wa ngũĩ, chairman wa kamĩtĩ ĩno ya gĩthurano rĩ, no oe kamweke kau arore kana kura iria citigarĩte kũu gũtahũrĩtwo kura kana no ci affect kura ciothe. Angĩona itingĩ affect rĩ, ena watho wa gũtangatha mũcindi. Nayo nĩyo clause ira kĩrĩa mwene gĩtĩ wa IEBC aratũmĩrie gũtangatha ũguo. That's the law. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira mararĩ within the law. Yes. Maũndũ marĩa marahanĩkire marĩ within the law. In fact, nĩ article 138 subsection 2 ya constitution yugĩte atĩ ithurano nĩ cigekĩka constituency ciothe. No ndiugĩte atĩ kura nĩ cikahũrwo constituency ciothe, yugĩte ithurano. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, IEBC ngũrania maũndũ macio merĩ nĩkĩ? Ngũrania nĩ ũũ, IEBC kura kũhũra kura kwa IEBC, I mean, ithurano kwa IEBC nĩ kũrehe ballot materials kwĩ polling station na kũnengera voters an enabling environment gũka gũikia kura. Voters elections to voters nĩ gũka gũikia kura kwenyewe. IEBC marehe ballot materials polling station matingĩcoka gũka kwĩra mũndũ kĩa hinya ũka ũhũre kura, ũka ũikie kura kana wae gũikia kura. Hau nĩ voters rĩu makĩ decide kana nĩ magũikia kana matigũikia. No gĩthurano nĩ gĩekĩka. Ũrĩa rĩu gwĩkĩte, IEBC marĩ tayari na magĩũka magĩkĩra ballot materials kĩrĩa constituency ciothe. No kwarĩ na constituencies andũ mendaga kũrehe mbara. Na constitution nĩ very clear, yugĩte ũndũ wa mbere constitution yũkaga kũrũgamĩrĩra nĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Human life is more precious than anything else. Kũngĩkorwo IEBC mathiĩ kuo maica ma andũ mahota kũũra ĩ, ĩ nginya ma returning officers makona reke twambe tũ postpone elections ici maũndũ mambe ma settle down hanini. No nĩ ũramenya ti kũrega maregete gũthiĩ kũ hold elections kũu, nĩ kũgirio magirĩtio. Koguo by law nĩ maholdete elections. No rĩu ũrĩa gũkaga nĩ atĩ ona ma postpone elections tondũ wa either acts of God iria tugaga natural disasters kana maũndũ ta marĩa mekĩkire atĩ andũ nĩ mararehe bunjo, ma postpone ũguo ĩ, at the end of the day nĩ magũka marore atĩrĩrĩ, kura iria cihũrĩtwo ĩ nĩ cigana, mũndũ ũrĩa atongoretie ĩ ena 50% plus 1 vote. Kũngĩkorwo nĩ anyitĩte 50% plus 1, magũcoka moe kĩrĩa polling stations ici ingĩ itaikĩtio kura, makauga atĩrĩrĩ, hypothetically atĩ andũ aya othe a kura a polling stations ici ciothe mangĩũka mahũre kura ĩ, manengere mũndũ ũyũ wa kerĩ, kura ici cia mũndũ wa mbere ĩ nĩ cigũkorwo cithiĩte thĩ wa 50 plus 1. Kũngĩkorwo itigũkorwo cihutĩtie 50 plus 1, atĩ ona mangĩikia kura andũ acio othe matigaire maikĩrie mũndũ wa kerĩ kana ona wa gatatũ kana ũrĩa marenda gwĩikĩria, itingĩcenjia 50 plus 1, then mũndũ ũyũ acinda nĩwe anagĩrwo ta kĩrĩa ta mũcindani. Na nĩguo marekire ira. Marora atĩ His Excellency President Uhuru Kenyatta acindĩte na very wide margin nginya atĩ mũngĩoya kura cia polling stations ici ingĩ citigaire iria rĩu andũ marehire gacagaca nĩgetha andũ matigaikie kura, muongerere kũrĩ andũ aya angĩ, itingĩkinyia, I mean itingĩ affect atĩ she reduce kura cia His Excellency to be less than 50 plus 1. PMG niĩ ndikwenda ku approach that angle. Ngwenda twĩyũrie kĩũria kĩmwe, strategy ya Raila yarĩ ĩrĩkũ kũgiria ithurano ciĩkwo? That is the bottom line. Nĩkĩ gĩatũmire eke wothe ũrĩa angĩka kũgiria andũ a IEBC meke atĩa, mathiĩ magĩke atĩa? Ũngĩrora ikamba-inĩ rĩothe matinoimĩra no matinahingithia polling station. Ũngĩthiĩ Coast Province matinaimĩra no matinahingithia kĩ polling station. That was the beginning of the failure ya mũndũ ũgwĩtwo Raila ya plan yake, ya plan yake. Tondũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka everything possible kuona gũtirĩ mũndũ wa ABC ona ũmwe kĩrathi kĩahingũrwo eka atĩa aingĩra. He mũndũ ũnyenjaga kũrĩa njikaraga aranjĩrire kwao rĩ polling station ya kwao Ikamba-inĩ nĩ yahingũrirwo no gwokire andũ aigana atatũ. Ĩyo nĩ boycott. No station nĩ yekire atĩa? Koguo gĩthurano nĩ gĩekwo, nĩ gĩekwo tondũ station nĩ yeka atĩa? Yahingũrwo. Strategy yarĩ atĩrĩrĩ, kũhingwo station nyingĩ as much as possible na gũtikakinye mũndũ ona ũmwe wa kĩ wa ABC. Kura iria cia area icio ci ciothe rĩ cikorwo ci makĩria ma 8.2 million. Wanyita? Na nĩ ingĩakorirwo ci makĩria, no nĩ ingĩakorirwo na ci milioni 9. Tondũ rĩrĩ Coast Province Uhuru nĩ athurirwo, wanyita? Nyanza Province Uhuru nĩ ekire atĩa? Western Province Uhuru nĩ ekire atĩa? Koguo ciothe korwo nĩ ciahingirwo rĩ tũngĩakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ gĩthurano gĩkĩ gĩtingĩakorwo gĩkĩ, tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ arĩa matigarĩte matanaikia rĩ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa mekire atĩa? Gũkĩra arĩa maikirie. Koguo it is nĩ Ngai ũratũteithirie atĩ kũmwe matinenda mbara no nĩ maroigire tũtikumĩra. That way maratũteithia ona magagũtũthura. Ũguo nĩguo kũhiana. Maratũteithia ona magagwĩka atĩa? No korwo enyewe nĩ mahingire irathi na makĩrũgama makĩrehe miricia icio ciao na makĩhinga barabara ũguo kwahingirwo kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrahotire gũthiĩ mbere. Wambe ũmenye kĩũndũ kĩritũ mũno na nĩ ndĩrera andũ. Andũ aya mathurĩte Raila Odinga rĩ marĩ 6.7 million. Ĩtiguo? Aya nao mathurĩte Uhuru rĩ marĩ 8.2 million. Tũrerwo 10% failure nĩyo yekire atĩa? 10% ya 7.4 million, it is 740 million. Ũngĩongera 740,000. Ũngĩongera 740,000 to 7.4 million cigũka 8.1 or almost 8.2, which means andũ a Uhuru othe nĩ marekĩte atĩa? A Raila mangiumĩra rĩ nĩ tũngĩrahotanire no tũrangĩrathire na mbere gwĩka atĩa? Tondũ rĩu kĩngĩahana ũrĩa kĩahanire mweri 8. Of course. Tũngĩacoka o mweri kĩ? O mweri 8. Na reality ĩyo rĩ yarĩ ho kwĩ NASA atĩ tũgũcoka o kĩ o harĩa twahoteirwo. Koguo the best we can do nĩ gũsabotage kĩ? Gĩthurano. What happened was sabotage. Ĩraremire gwĩka atĩa? Ũmũthĩ tũtiramenya strategy ĩrĩa ĩngĩgũka na kĩ? Na thaa 4 nĩguo twetereire. Tũmenye nakuo hihi kĩndũ wĩte ũgũrũki. Ũrĩa ũngĩ tũgwĩka atĩa? Tũkũreherwo. No ithuĩ nawe twate hĩndĩ tũroigire haha tũroiga atĩrĩrĩ, tũkuongithia kĩrĩa gĩgwĩka atĩa? Gĩgũciarwo. Statement yanyu ĩyo rĩ niĩ ndiĩtĩkanagira nayo na hanini. No reke twambe tuoe thimũ. Kameme TV, hello kijana msafi. Ndugu. Kĩa mũtũ kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Kĩa mũtũ kwĩna thayũ Kĩrĩnyaga kaũntĩ yothe ĩ. Na ũka tiũ tũgũtũrakũngũĩra ĩ. Nĩguo nĩguo. Na ithuĩ rĩrĩa tũranyitire ũhotani wa president tũrathire makanitha Kĩrĩnyaga. Kwĩra mwathani nĩ wega na kũmũhoya ngũĩ itigaumĩrire rĩngĩ makĩria. Kana ithiĩ na mbere na kũnyiba. Na ambongererie mwathi. Ndageithĩka. Ongererie TMG na aragia wega mũno. Thank you mũno. Na ndũgũ ndaingĩre bakuhĩ na mũthamaki kana ũngĩgacemania na mũndũ wĩna bakuhĩ na mũthamaki. Atĩa? Ũngĩgacemania na mũndũ wĩ bakuhĩ na mũthamaki. Andũ arĩa mabatiĩ kũririkanwa nĩ a mwathi na MPMG tondũ andũ acio nĩ marutaga gũtetera bũrũri, nĩ matetagĩra mũthamaki wa Kenya mũno. Na ũngĩgacemania na mũndũ ĩra nĩ mũthamaki merwe akwa kwĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ nĩ mwathi na Ecirie mũno ũhoro wa mwathi. Andũ acio matetaga kinya wakoraga marabũra kinya metha. Nyonaga akĩbũra metha o rĩngĩ akiuga atĩ bũra mũthamaki witũ mũrĩa mwega. Bakwandĩke ndonye thĩinĩ wa ndereti ndũng'ũ. Na mbere mbere nyambe njokerie njĩre ciana cia ware mwania nja kũrĩ marĩ na arimũ ma bau nĩ mageragia mũno na njĩre ciana iria ireka standard 8 na form 4 ndĩmere congratulation na tũthiĩte wega mũno. Baba ngĩnjiga atĩrĩrĩ ndũng'ũ bũrũri nĩ ũthiĩte wega. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ bũrĩ kũngĩhoteka nĩ twĩka atĩa nĩ tũhoya Ngai atĩa kana nĩ twĩka atĩa nĩgetha mũndũ ũrĩa ahorere Mũndũ angĩnjũrie mũndũ ũgwĩtwa Mwathi atĩrĩrĩ tondũ nĩwathomete ũhoro wa gatiba. Mũndũ ũgwĩtwa Raila angĩcoka igoti-inĩ rĩ kana mũndũ ũngĩ o wothe rĩ wena kĩhoto gĩa gũteanĩrio cira rĩngĩ nĩ Maraga. Maraga nĩ wateanĩirie cira ũyũ rĩngĩ tũcoke ũhoro tũrĩa mbeca ingiuma kũ cia gwĩka kĩthurano nĩ ciatengetwe. Kiuria kiaga muno kijana msafi geithia muno andu akia mutugo. Na nĩ tũgũtetera kijana msafi nĩ tũgũtetera muno andu akia mutugo. Nĩ wanjĩrire gũtirĩ na barabara ithurano nĩ cirathirire rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩaragĩrĩria tiga ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Kuoguo rĩ maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũguo tũgũthiĩ na mbere. Tũugire we ũtuĩke prime minister na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte nginyagia rĩu tũretereire gĩthurano gĩthire. Tũretereire gĩthurano gĩthire. Haya, Mundia. Yes, good morning. Good morning to you sir. Rũirũ kũhana atĩa? Rũirũ rĩu nĩ kwega kariũa nĩ gacanũkire. Onako nĩ karamenya atĩ Uhuru nĩ aratuĩkire mũtongoria. Nĩguo. Ngeithĩria aheshimiwa ciothe. Wageithĩka. Na tondũ nĩ moragia na Uhuru mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ rĩ. Ũmwĩre Kiambu nĩ ithuĩ tũratongoretie na kura iria nyingĩ. Na twĩna CS awaiting ũkaga gwa Kameme wĩtagwo Mwathi. Maũndũ macio Mwathi aragĩria hau Kameme-inĩ tũkwenda kũigua kĩaragĩria thirikari. One. Njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ. Raila aratwendeirie guoya arona tũtingĩgũra. Rĩu andũ matige kũmakio nĩ ũrĩa Raila agũka kuga. Ona ũndũ ũrĩa agũka kuga no ũndũ ũrĩa ũrĩ waugwo ti atĩ nĩ ũndũ mũnene agũka kuga. Ona kũringana na niĩ ndĩrona ta kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ endithĩria andũ a kĩgeranio andũ a kĩgeranio kĩega na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu nĩoke ereke andũ mathiĩ na mbere andũ marute wĩra tondũ rĩu ithuĩ tũrarĩkirie wĩra mũthenya ũrĩa watũmakagia no mweri 26. Rĩu koguo ithuĩ ndaratũtinda na gũtirĩ ũndũ tũramaka na tũtiretigĩra. Ithuĩ twetereire mũthenya wa mweri 14 tondũ nĩ tũramenya matigũtwara cira na ona matwara cira igoti-inĩ president no okire president. Nĩguo nĩguo. Akĩrĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ngatho mũno. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto no mwĩre atĩrĩrĩ. Twĩna mũtongoria ũgwĩtwo Mwathi. Mecirie mũno ũhoro wa Mwathi. Nĩ ngatho mũno Mundia. Ndiĩ kana twĩna thimũ ĩngĩ tuge thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Hello, Mbũrũ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Mos Naikuru no Naikuru mwĩkĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Gũkũ nĩ kwega biũ ĩ. Kũngũĩra ũhotani. Nĩguo nĩguo tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Gũkũ tũracokerio Ngai ngatho ĩ. Bwana kuga atĩrĩrĩ. PMG rĩ. Arega kuona PMG nĩkĩra nĩguo mũndũ mũthuri ũcio atetagĩra thirikari. PMG akĩrĩ ta ũreba we mwena ũyũ ũngĩ witũ. Ona ũndũ ũrĩa ũratũmakagia rĩ. Twarigagwo nĩ kĩ andũ a Kandara mataramũikia kũrĩa mbere tuone tuwe thirikari-inĩ gatangĩkorwo gũkũ gwitũ arũgame gũkũ gwitũ. Hau naho. Haya, nĩ ngatho. Mũgeithie mũno mena Mwathi. Ũmwĩre tũmwendete mũno. Asante sana. Asante, nĩ wega. Haya, nĩ ngatho mũno. Ira rĩ mũtongoria wa bũrũri nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ araugire ndanekĩra thaĩri mawatho marĩa mathondekirwo Amendment Act ya Elections Amendment Act ndanekĩra thaĩri. No rĩu rĩ nĩgetha watho nĩgetha bill ĩtuĩke watho PMG rĩ nĩ process maita merĩ. Yume bunge ĩthiĩ gwĩ ĩhĩtũkio nĩ bunge ĩthiĩ gwĩ president either ona hena kaũndũ hihi angĩenda gacenjio anoti maũndũ macio acokerie bunge. Yacokio kũrĩ we either bunge metĩkĩre kana marege. Yacokio kũrĩ we ekĩre thaĩri ĩtuĩke watho. Na akoragwo ena thikũ 14 cia gũkorwo ekĩte ũguo. Angĩaga gwĩka ũguo rĩ, angĩaga gũkorwo ekĩrĩte sign thĩinĩ wa thikũ 14 rĩ, gũthiaga atĩa? The greatest wisdom na nĩkĩo njugaga Uhuru nĩ statement na mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ arakiriĩtire as first statement in Africa. Uhuru nĩ arorire opinion ya diplomatic corps. Akĩrora opinion ya opposition. Arĩ very safe. Akĩrwo ndagacaine. O enyewe makiuga ndagacaine. Na Uhuru nake akiuga ndegũcaina. He killed two birds with one stone. Arĩa matinateta nĩ maiganĩra atĩ watho ndũneka atĩa ndũnacainwo. Opposition nayo nĩ yaga agenda ya kũmũhũra nayo credibility ya it was critical atĩ gũcaina gwake nĩ kũngĩrehe a lot of criticisms ya ithurano ici ahotana we mwenyewe. Ndĩroiga atĩrĩ that was great wisdom. Nĩ tuonire nĩ nyonete andũ a members of parliament makĩmũtindĩkĩrĩria angĩagũire amĩcaina tondũ nĩ ahe aya gĩtũmi na arĩa diplomatic corps nao nĩ moiga atĩrĩrĩ aca rĩrĩ ti kĩ ti ihinda. Ũguo ti kuga atĩ ndĩkũruta wĩra, ũguo ti kuga atĩ ndĩnaruta wĩra. Ndĩroigire K24 ndĩroiga atĩrĩrĩ constitution rĩ na watho rĩ nĩ ũhũthagĩra common sense na ũkahũthĩra logic. There is also logic apart from law, there is logic and common sense. He maũndũ agĩrĩirwo nĩ kuona matarĩ watho-inĩ. Na ngĩhiana o ta ndarũgama kũrĩa nĩ kũhuhio nĩ andũ ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Sebukatira rĩ hĩndĩ ĩrĩa ararũgamire akĩanĩrĩra Uhuru rĩ angĩgwakue rĩ ndangĩanĩrĩrwo. Constitution yugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka atĩa ũngĩmwanĩrĩra. Ĩgacoka akaheana mũtaratara wa kũreplace kĩ Uhuru angĩracokire mũciĩ erwo tuwe wanĩrĩra na o ũrĩa arekaga tu nĩ kaũndũ kanini ga commission tondũ commission ĩyo yaikarire thĩ na ĩroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩeka atĩa. Wĩra wa Chebukati ũkoragwo wĩ mũnini mũno nĩ ceremonial wa kwanĩrĩra. Yangĩgwakue watho ũcio Uhuru nĩ ũthiĩ na mbere ũhĩtũke 2022 gũtikanakorwo na gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ ho. He kĩũria kĩngĩ nakĩo very important. Nĩ ũgũcokwo igoti-inĩ nĩ tũkũhotwo ĩ tũngĩhotwo rĩngĩ aca. Ndĩrakwĩra ũhoro wa ma kĩrĩa kĩagũithirie ithurano cia August rĩ nĩ kĩ nĩ form 34A igatuĩka itiaikũririo. Number 1 itiaiyũririo nĩ wanyita. Number 2 itiahũthĩrirwo as a basis ya gũtara kĩ kura. Kura rĩu hatirarĩ na text cirarĩ kuo, form cirarĩ kuo nĩ wanyita. Ĩrarĩ ũhoro wa fomu, ũhoro wa text na ũhoro wa kamacini karĩa. Mbara ĩrĩa ĩrarĩ nene mũno yarĩ atĩ verification rĩ githĩ ti ũkĩheo form 34B na iria ciatũmwo iciĩke atĩa itwaranwo. Mama process yothe ĩrarũmĩrĩirwo to the conclusion. In fact PMG rĩ korwo nĩ ũraririkana changes iria IEBC maugire rĩ gũtirĩ text iratũmagwo ciothe iratũmagwo kuma mathabu mothe marekagwo kuma fomu iria citũmĩtwo kuma harĩa constituency tondũ citũmagwo 34 ciothe in fact nginya cia polling station 34A na 34B ciratũmagwo fomu andũ arĩa IEBC maka download fomu. Tiguo ndĩroiga ĩyo kũu nĩkuo ũtara ndĩroiga iria ciatũmwo rĩ iria cigana cio physical igeka atĩa igatuĩka kĩ. He ciũria igĩrĩ ciorio na nĩ wega mũno tũcokerie andũ aitũ mamenye na mamenye kuma kwĩ law. Wa mbere nĩ ũhoro wa bill icio what happens. Article 115 ya katiba ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010 nĩ heanĩte ĩna sub article ithathatũ na mbere yugĩte mũtongoria wa bũrũri no etĩkĩre kana arege. Okay? Etĩkĩra no gũcaini agũcaini mawatho marĩa areheirwo nĩ mbunge. Arega rĩ no nĩ gũcokia. Wauga article 115 na 116 ya Kenya ya constitution. Acokie. Wa gatatũ rĩ hau mbere hatiugĩte yathiĩ coka mbunge rĩ mbunge no marege mamũcokerie ũguo kana macenjie kũringana na ũrĩa advise na wonete maũndũ macio mekĩkĩte. But sub article 6 ĩroiga ũũ, if the president does not assent to a bill or refer it back within the period prescribed na nĩ thikũ 14 kuma mũthenya ũrĩa anyita under clause 1 or assent to it under clause 5B ĩndĩ bunge parliament yacokia ya reka the bill shall be taken to have been assented to on the expiry of the period. Na bill ya accent ho yagĩrĩirwo kũgazetwo within 7 days. Ũrĩa katiba yekire nĩ yeheririe ũhoro ũrĩa mũndũ rais Moi atwaragĩrwo bill akaneo mĩaka ĩrĩ agacokia. Wĩna thikũ 14 ũmĩthome, ũmĩtĩkĩre nayo kana ũregane nayo, na waregana nayo Kana wetĩkĩra no maka ũcoke bunge na waikara wamĩiga gwaku nĩ yahĩtũka. Na kuma mũthenya ũrĩa yahĩtũka thikũ 7 no makeĩkwo gazettement. Koguo tweterere thikũ 7 tu. Thikũ 7. Wathiĩ hau hangĩ ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, thikũ 7 kuma mũthenya ũrĩa yagazetwo rĩ nĩ yatuĩka law unless bill yenyewe nĩ yugĩte. Ta rĩu kwĩ bill ĩhĩtũkagio ta finance bill nĩ ĩhĩtũkagio ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩ twatinia VAT no effective date nĩ mweri ĩmwe mweri wa mweri wa January next year. Ĩyo nĩ ĩtĩkĩrĩtio. But aikorwo bill ĩyo yenyewe ndĩ specify te mũthenya wa kwanjia, na ici itirarĩ specify te mũthenya wa kwanjia, thikũ 7 kuma ya gazetwo. Rĩu wanjie gũtara kuma Aramithi rĩ thikũ 7 no make gazetwo, kuma thikũ 7 kuma mũthenya ũcio rĩ nĩ yatuĩka law. Nĩ thikũ 14. Nĩ 7. Is 7 days. Subsection 2 116 within 14 days after gazettement. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka rũcinĩ, nĩ ndaingatwo studio bwana Mwathi tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũkĩte rũcinĩ rũrũ. Tũthiĩ na mbere na gũkorwo tweterere rĩu thikũ 7 tweterere kuona kana watho ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgazetwo. Na ona tũrĩ oro hau tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho mũno na kũhoera na gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na mahoya, nĩ tondũ nĩ tũranĩndĩ mahoya, nĩ tũrahitaji mahoya maingĩ mũno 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 gũkorwo tũgĩterera ũhoro wĩgiĩ thayũ na gũkorwo tũkĩhoera andũ gũkorwo makĩiguana na makĩohanĩra na magĩthikanĩrĩria.